mohiki Farafara cia thahabu Cikayũra kenua theru Gĩkeno Gĩino nene meciothe Theru marongo mĩingĩ Makĩgoca mũthamaki Kĩmuone ũrĩa watũmire Niĩ ndimĩkane thĩ Kĩmuone ũrĩa watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Gũtirĩ kono na gũtikono Ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha Ĩno yothe ĩroreire Matũ mothe nĩ makaigua Coro wahuo rĩera-inĩ Maitho mothe nĩ makona Kĩhumbo nguo njerũ Ngarare ta mĩrũri ya riũa Ũge muoyo kametameta ta njata iria nene Kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ Kĩmuone ũrĩa watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Gũtirĩ kono na gũtikono Ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha Ĩno yothe ĩroreirwo Arĩa othe mathekereire Ndatwa itua kwenda Jesũ Makagĩa na itua ndainene Ona nĩkinyanĩra Ũrĩa nabii athire Igũrũ rĩa mũico wa thĩ Ũrĩa theru makarĩhwo Mamebatĩre igũrũ Kĩmuone ũrĩa watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Kĩmuone ũrĩa watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Gũtirĩ kono na gũtikono Ũthaka wana ta ũyũ Ũcakaĩra kanitha Ũthaka wana ta Kĩmuone ũrĩa watũmire Niĩ ndĩmĩkane thĩ Kĩmuone ũrĩa watũmire Nyarare ikeno cia thĩ Gũtirĩ kono na gũtikono Ũthaka wana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha Ĩno yothe ĩroreire Mwathani agocwo Tũkũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Twĩiguĩte harĩa hagĩrĩire magũrũ-inĩ ma awa Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma reke tũhoe Mũrungu mwene hinya wothe Ithe witũ wa igũrũ nĩtuoka mbere yaku mahinda maya Ngai mwega twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ Ũmenyereri waku Ngai nĩũtũtugĩte na njĩra nyingĩ na watũrehe nyũmba-inĩ yaku mũthenya ũyũ nĩgetha tũgĩe kahinda nja-inĩ ciaku Twakĩnena kũrĩa nĩgetha Ngai ũtũteithie Ũreke ũrĩa wothe twĩka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ũkorwo wathĩrĩirio nĩwe Nĩgetha Ngai mwega tũgocithie rĩtwa rĩaku Tũkĩgoca rĩtwa rĩaku na nyĩmbo Mwathani Tũkĩrehe mabataro maitũ na kũrĩ we Mwathani Tũgĩthoma kiugo gĩaku na tũkĩigua ndũmĩrĩri yaku mũthenya wa ũmũthĩ Ũreke Mwathani mwega twĩke ũguo wothe tũtongoretio nĩwe Gĩtũrathime Mwathani wambanĩrie hamwe na ithuĩ Kinya tũrĩrĩkĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho Amen Mwathani witũ nĩ oigire rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ Igua we Isiraeli Mwathani Ngai witũ no ũmwe nawe wende Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona hinya waku wothe
na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ: enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene gũkĩra maya. Ithuothe, amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩ nĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire gocai Mwathani. Rekei tũikare thĩ tũnyitanĩre na ihoya rĩa gwĩtheria, tũhoe tũkiugaga Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Amen. Kĩmwone ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwone ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha, thĩ ĩno yothe ĩroreire. Kĩmwone ũrĩa watũmire, niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmwone ũrĩa watũmire, nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ. Jesũ akĩiyĩra kanitha, ĩno yothe ĩroreire. Rekei tũhoe na ihoya rĩrĩa rĩamũrĩtwo rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya gũũka kwa Roho Mũtheru. Ngai ithe witũ, o we mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo, wahonirie na agĩcokeria andũ arĩa angĩ ũgima mũkinyanĩru. Twakũhoya atĩ o ta ũmũthĩ ũtũme tha ciaku ikinyĩre arĩa othe arwaru, arĩa mangĩkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ona kana mangĩkorwo marĩ mĩciĩ, na makĩria tũkĩririkana mũrũ wa ithe witũ wa Kahiũ, mwarĩ wa ithe witũ Mĩrĩ wa Mũritũ, mwarĩ wa ithe witũ Mwarimũ Nelias, mwarĩ wa ithe witũ Priscilla, mwarĩ wa ithe witũ Ann, mwarĩ wa ithe witũ Esther, na arĩa angĩ mangĩkorwo maiguĩte mĩrĩ ũru, nĩguo mahonio kuma kũrĩ maũndũ marĩa mothe mamaritũhĩire na makamahatĩrĩria, thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo ritũ rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa ikũrũ, ibuku rĩa Thaburi 24, twambĩrĩrie mũhari ũcio wa mbere nginya wa 10. Thĩ nĩ ya Jehova, ona indo iria cioire kuo, mabũrũri mothe ogwata arĩa matũire mo. Tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmarũmia ĩikare maĩ igũrũ. Nũũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova? Nũũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre? No ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru ngoro, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo,
ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova, akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake. Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ wake, we Ngai wa Jakubu. Ĩambarariei na igũrũ ihingo ici, kĩorererei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri, mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Nĩwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba, na nĩ Jehova ũrĩa njamba ya ita. Ĩambarariei na igũrũ ihingo ici, kĩorererei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri, mũthamaki wa riri atonye. Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Jehova mwene mbũtũ cia ita-rĩ, nĩwe mũthamaki wa riri. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Matũ mothe nĩ makaigua coro wahu rĩera-inĩ, maitho mothe nĩ makona rũrĩu nguo njerũ, gathakara njangarare ta mĩrũri ya riũa, ũge muoyo kametameta ta njata iria nene. Kĩmuonei ũrĩa watũmire niĩ nĩmĩkane thĩ, kĩmuonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ, gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesu akĩiyĩra kanitha thĩ-ĩno yothe ĩroreire. Tũrũgamĩte ũguo kanitha nĩ tũkũigua ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 25 mbĩrĩria mũhari wa 14 nginya wa 30. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩta ngombo ciake, agĩcina indo ciake, akĩne ĩmwe yacio taranda 5, na ĩngĩ taranda 2, na ĩngĩ taranda 1, o ngombo kũringana na ũhoti wayo, agĩgĩthiĩ ũgeni. Na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio, ĩkĩona ingĩ 5, na ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩĩka o taguo, ĩkĩona ingĩ 2, no ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ, ĩkĩhitha mbia cia mwathani wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo icio akĩinũka gwake mũciĩ, agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, mwathani, nĩ waneire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 2, onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, mwathani, nĩ waneire taranda 2, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo akĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka. Nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, mwathani, nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩĩ, ũgethaga kũrĩa ũtahandire na ũcokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. No we nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru, nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandire na ngacokereria kũrĩa itahurire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia, na ndacoka-rĩ, nĩ ingĩacokerio mbia ciakwa ona umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna taranda iria 10, nĩ gũkorwo mũndũ o wothe wĩna indo nĩwe ũkaheo na akĩrĩrĩrio, na ũrĩa ũtarĩ na indo nĩ agatunywo ona kĩrĩa arĩ nakĩo.
nayo ngombo ĩyo ĩtarĩ bata mũmĩikie na kũu nja kwĩna nduma, kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego. Ĩno nĩyo injiri ya Kristo. Haleluya, Kristo arogathwo. Nĩ tũrĩ na gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Mwathani gũtũkinyanĩria kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa gatandatũ. Mweri ũyũ tũgũkorwo tũkĩruta ũhoro wa gũtuĩka aramati ehokeku, na ũrĩa ũgũtwambĩrĩria nĩ mũtungatĩri Alice. Karibu sana ũgĩtũrehera na ũgĩtwĩra ũrĩa Mwathani ekwenda tũigue. Arĩ othe mathekereire ndatua itua rĩu na Jesu, makagĩa na itua nene mona gwakinyanĩra, ũrĩa anabii marathire igũrũ rĩa mũico wa thĩ, ũrĩa atheru makarĩhwo na megwatĩrĩirwo kĩmonei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmonei ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciothe gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka wana ta ũyũ Jesu akĩyera kanitha ĩno yothe ĩrore. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthiĩ mbere ya Ngai tũthiĩ na mbere na kũmũgoca tukiuga nĩ tuonete wĩhitho mũrũmu thĩinĩ wake, na tuikare ho tondũ tũkuaga na moko make kĩndaya. Tũhũre rũhĩ tũgoce Mwathani. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, wĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo, nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, we nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia. Niĩ nĩnjũĩ ino gũtũra indo inainagio ona kana ũtuĩkanagĩria rĩrĩa ũgũka. Niĩ nĩnjũĩ no gũtũra indo inainagio ona kana ũtuĩkanagĩria rĩrĩa ũgũka gone. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamawirie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩ ninogera ndũng'aragu. Waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamawirie mĩgate ta mbura, ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama, we nĩwe Ngai ũrĩ ninogera ndũng'aragu. Niĩ nĩnjũĩ ino gũtũra indo inainagio ona kana ũtuĩkanagĩria rĩrĩa ũgũka. Niĩ nĩnjũĩ atĩ nĩwe no gũtũra indo inainagio ona kana we ũtuĩkanagĩria
Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Nĩnjũĩ atĩ we no ũnjĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa niĩ njũĩ, na manene gũkĩra marĩa ningĩkũhoya, ningĩ makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria. Niĩ nĩnjũĩ no gũtũũra ndũinainagio ona kana nĩ ũtuĩkanagĩria rĩrĩa ũgũka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku o rĩtwa rĩaku riki nĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe rĩrĩ rĩrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku o rĩtwa rĩaku riki nĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhotani, njehereria thoni na ningĩ ũhumbe rĩrĩ rĩrĩa ũhumbaga andũ arĩa metanĩtio nawe. Niĩ nĩnjũĩ no gũtũũra ndũinainagio ona kana baba ũtuĩkanagĩria rĩrĩa ũgũka. Niĩ nĩnjũĩ no gũtũũra ndũinainagio ona kana ũtuĩkanagĩria rĩrĩa ũgũka. Pigia Bwana Yesu makofi. Ngai arĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo mũthĩ mũciĩ nowe, atharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa nĩwe ũrĩ kuo nĩatharire n'ũrĩa ũngĩ niwe nĩwanjomorire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru. Baba nĩwanjomorire mwatũka kũu gũtiarĩ baba ũkĩgiria hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngero ũcio nĩguo mũico wakwa, ndakaya nĩiguagwo nĩ mũndũ na wĩwĩiro ũkĩnjiga. Hau ndarĩ ndaikĩtio nĩ ngoma na ngero ũcio nĩ mũico wakwa, ndakaya nĩiguagwo nĩ mũndũ na wĩwĩiro-inĩ nĩwanjomorire mwatũka warĩ kũu gũtiarĩ baba gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia rĩothe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ ũndũ gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo, menyithia rĩothe makuĩte ngoro, maracũrie maitho mao mone mwĩhoko nĩwanjomorire mwatũka kũu gũtiarĩ baba
Mwanjomorire Motoka Kogotiare Fafa Reuriganiro ne madenae Otoria mae madereraga Nario cometio kahuroka Otuko hareo taki Riganero ne madena Otauria Nario cometio kahuroka Otuko hareo Me Mwanjomorire Ocho matokaware kondo aroine Kutiare mae kanak Fafo kegiria Me Mwanjomorire Matoka Nenyonete wihido moromu Idaguinere amwene hinya Nagua dayo kayora ngoroine Dayo wangai munyombi Nenyonete wihido moromu Idaguinere amwene hinya Nagua dayo kayora Madena moka barashia Anyita na goko gwake Akangua na moko kenda ya Kauro kiawe Madena moka barashia Anyita na goko gwake Akangua na moko kenda ya Kahuro kiawe doi Andunye teke handari na kyo Akanji oriage kano Dumanena kametwa oderi Miondo waretu Ake andunye teke handari na kyo Akanji oriage kano Dumanena kametwa oderi Madena moka barashia Anyita na gwoko gwake Akangua na moko kenda ya Kahuro kiawe doi Nake ahotaneire gwitho ciakwa ciothe Agatũma menyo huroko Mĩrimũ kametunya hoti Keha Mamo madina moka Barasheha Anyitaga na gwoko gwake Akangua na moko kenda ya Kahuro kiawe Nacio irema na idogorine ikehera Kumashikaro-ine ciacio No metuge reandugaga nayo Dere igwake Amo madina moka Barasheha Anyitaga na gwoko gwake Akangua na moko kenda ya Ngoro kena no kenereruke Gai waku na goshereire Agagote gera wendo wake Nutugi ota Ngoro kena no kenereruke Gai waku na goshereire Agagote gera wendo wake Notugi Madena moka Barasheha Anyitaga na gwoko gwake Akangua na moko kenda ya Kahuro
mathina moka mbara cieha anyitaga na guoko gwake na moko kendaya kahurukia wendo-ini wake. Thengio Mwathani nĩũtũheaga kĩhurũko thĩinĩ waku Ngai, nĩũtũheaga wĩhitho thĩinĩ waku Mũthũngũ mwene hinya wothe, nĩũtũkuaga na moko Mwathani ona rĩrĩa tũtekwĩmenya, ona rĩrĩa Mwathani gũtumanĩte Mwathani nĩũtuĩkaga ũrĩrĩ witũ, twagũtĩĩa na twagũkumia mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Wee Mũthũngũ mwene hinya wothe, amũkĩra ngatho citũ na ũgooci wothe Mwathani ũcoke na kũrĩ we. Nakupenda Yesu, nakusifu Bwana, ukainuliwe na ukaabudiwe. Wewe ni Mungu na Bwana. Tuhithĩtwo harĩ we ihiga rĩa tene ma, na nĩ wega nĩ tondũ ũguo nĩguo ũkoretwo wĩkĩte, nĩ tondũ tiga nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ mĩeri ĩtano ya mwaka ũyũ. Ũguo tũhana Baba tiguo tũngĩhana, nĩ guoko gwaku kũgerekete, nĩ gũtũhitha kũgerekete, na nĩkĩo tũrĩ haha mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũkwenda gũgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa mweri ũyũ wa gatandatũ Baba, na nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ watũgomania thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ oro ũguo tũhũ. Na rũcinĩ rwa mothe nĩ tũgũgũthaitha Ngai witũ, tũhe kiugo nĩ tondũ wa mweri wa gatandatũ Mwathani. Arĩria ngoro citũ o ta ũrĩa wendi waku ũhana, akĩhoya kũnyiha mũno nĩgetha wongerereke na wũiguĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Reke tũhũrĩre Mwathani na gĩkundi kĩu gĩa tũtongoria rũhĩ. Amen. Ndĩ mwega nĩ ndĩratĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na toguo twahoya twauga
tiga nĩ Ngai ũtuĩkĩte Ebeneza, tiga nĩ Ngai ũtũtongoretie, ũguo tũrĩ tiguo tũngĩrĩ. Ngagĩkena nĩ tondũ wa kũhonoka na gũkorwo ndĩna Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega kũrĩ mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa kũhe kanya ga kũmũtungatĩra rũcinĩ rwega. Ndiendaga kũmenyera kĩgongona, ndiendaga kũmenyera ũtungata, na kwoguo ũhoro ũyũ ndikĩwoyaga oro ũguo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai haha na Ngai nĩ araria na nĩ kũrĩ na maũndũ egũtwĩra. O ta ũrĩa atindĩte agĩtwarĩria ona thĩinĩ wa service ĩno, nĩ tũramũtĩĩa nĩ tondũ no araria. Tũrarora ũhoro wa gũtuĩka mũramati mwĩhokeku. Twambia na gũthomerwo thĩinĩ wa Thaburi ya 24 na kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩ nĩ ya Jehova na indo iria ciothe irĩ kuo. Nĩ kuuga indo nĩ niĩ nawe na mathaa na maũndũ marĩa mothe na iheo, kĩndũ gĩothe kĩrĩa wĩnakĩo gĩ thĩinĩ wa thĩ, na thĩ ĩyo mweneyo nĩ Ngai kana nĩ Jehova. Na kwoguo Mwathani akĩenda tũtuĩke aramati ehokeku, nĩ aramba gũtũririkania tũtiratuĩka aramati a indo citũ, no tũratuĩka aramati a indo ciake, we arĩ we mũmbi na mwene indo ciothe. Na kwoguo Ngai nĩ arenda mũno, nĩ aratũringĩrĩria mũno twĩtĩkĩre tũtuĩke aramati ehokeku. Tũkwambĩrĩria na kũigua kiugo thĩinĩ wa Thama 16 kamũhari ka mbere nginya kamũhari ga 4. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ: naguo mũingĩ wothe wa Isiraeli ũkĩnyita rũgendo umĩte Elimu, na mũthenya wa 15 wa mweri wa 2 kuma rĩrĩa woimire Misiri, ũgĩkinya werũ-inĩ wa Sini ũrĩa wĩ gatagatĩ ka Elimu na Sinai. Ũrĩ kũu werũ-inĩ ũgĩtetia Musa na Harũni, ũkĩmeera atĩrĩ: narĩ korwo Mwathani nĩ gũtũũraga atũũragĩire Misiri, kũu nĩ twaikaraga thĩ tũkarĩa nyama ona irio cia mĩthemba ĩngĩ o ta ũrĩa tũngĩahotire. No rĩu inyuĩ mwatũrehire werũ-inĩ ũyũ mũtũninĩre kuo ithuothe na ng'aragu. Mũhari wa 4, nake Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ: nĩ ngũmuurĩria irio ciume igũrũ ta mbura. Andũ nĩ mariumagaraga makongania irio cia kũigana o mũthenya. Na njĩra ĩyo nĩ ndĩkĩmagerie nĩguo nyone kana nĩ marĩrũmagĩrĩra watho wakwa kana ca. Atĩ andũ acio nĩ mariumagaraga o mũthenya makongania cia kũmaigana nĩcio irio, nĩguo ndĩmagerie kana nĩ marĩthiaga marũmĩrĩire watho wakwa kana aca. Tũgĩciria ũhoro wa gũtuĩka aramati ehokeku. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ciana cia Isiraeli ciekorire werũ-inĩ, werũ ũcio twaigua wetagwo werũ wa Sini. Na gatagatĩ ga kũhũta mũno, gatagatĩ ga gũkorwo gũtiarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, makĩambia kũnegenia Musa na Harũni. Na nĩ twĩrĩga kwarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai tũkĩĩrwo Ngai nĩ aiguaga. Na kwoguo Ngai akĩigua kũnegena kwao. Ngai agĩĩta ndungata ĩno yetagwo Musa, akĩmwĩra Musa toka hanini. Akĩmwĩra Musa, andũ aya nĩ ngũmaurĩria mbura ya mĩgate, no nĩ atĩrĩrĩ Musa, andũ aya magĩũkĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ magĩthiĩ kũrogota mĩgate-rĩ, nĩ kũrĩ na mawatho na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo mararogota. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ arĩrogotaga o ciake tu cia kũmũigana, na ũrĩa ũkorogota makĩria arĩkoraga rũcinĩ irio icio nĩ cithũkĩte. Ngai to hau atigĩire, akĩĩra Musa atĩrĩrĩ, gĩtũmi gĩakwa gĩa gwĩka ũguo-rĩ, nĩ ngũikara thĩ njũthĩrĩrie na ndĩrorere nyone kana andũ aya nĩ marĩrũmagĩrĩra maathani makwa. Na kwoguo warĩ ũhoro wakĩrĩ wa mũtino kũrĩ Aisiraeli, tondũ Aisiraeli meciragia no ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai amahete mĩgate ĩyo na nĩgetha acoke arũmĩrĩre one kana nĩ marĩkaga o ta ũrĩa athanĩte. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũhoro wa gũtuĩka mũramati mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩhokera moramati, rĩmwe twanatũkia Aisiraeli, ũkarora ũramati ũrĩa Ngai akwĩhokeire no kona tarĩ o ũndũ wa kawaida.
ithuĩ nĩ tũratĩĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Ngai nĩ atũguũrĩirie nĩ etĩkĩra tũmenye atĩ nĩ atwĩroragĩra nĩ arũmagĩrĩra moramati marĩa twĩhokeire. Ithuĩ tũtirĩ nduma-inĩ ta Isiraeli nĩ tondũ no Musa tu wamenyaga atĩ Ngai nĩ kũrĩ ũndũ areka, no Musa tu wamenyaga gĩkĩ nĩ kĩgeranio. No ithuĩ nĩ tũratĩĩa Ngai witũ nĩ tondũ mĩeri 5 hihi tũtiroĩ Ngai nĩ aratũrũmĩrĩra, tũtiroĩ Ngai nĩ aroraga maũndũ marĩa kwĩhokeire, tũtiroĩ Ngai nĩ aroraga iheo iria kwĩhokeire. No mũthenya wa ũmũthĩ atũgomanirie atũririkanie atĩ nĩ ararora, nĩ ararũmĩrĩra kĩu akwĩhokeire, bamĩrĩ ĩyo akwĩhokeire, biacara ĩyo akwĩhokeire, mahinda macio akũhete, ndungata cia atumia kana cia andũ arũme icio akwĩhokeire. Ũcio arĩ we Mwathi witũ nĩ ararũmĩrĩra. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ arenda twĩcirie ũhoro ũyũ na twĩũrie. Niĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa Mwathani anjĩhokeire rĩ, gatagatĩ ka moramati marĩa Mwathani ahete rĩ, ndĩ mũramati mwĩhokeku. Na tondũ nĩ twaririkanio mwene wĩra nĩ ararũmĩrĩra rĩ, nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio kĩu gĩa kũramata. Akũrora rĩ, arona mũrutĩre waku wa wĩra ũhana atĩa, ũramati waku. Na kwoguo Mwathani aratũteithia atĩ ta ũrĩa mũhũri mũbira aingĩraga kĩwanja akarũmĩrĩra mawatho ma mũbira, akorwo nĩ wa magũrũ akahũra na magũrũ, akorwo nĩ wa moko akahũra na moko. Ona ithuĩ Mwathani nĩ aratũteithia atĩ thĩinĩ wa mũbira ũyũ wa ũramati tũkũũhũra kũringana na ũrĩa Mwathani arenda. Twathoma thĩinĩ wa Mathayo 25 igũrũ rĩa athuri aya atatũ aya ngerekano ĩno tũrabundithio nayo ya mwathi ũyũ waumagara gathiĩ thabarĩ na agĩtiga anengera andũ ake atatũ a wĩra taranda. Andũ aya erĩ a mbere wa kũheo 5 na wa kũheo 2 kĩrĩkanĩro kiugaga athire akĩonjorithia. Na kwoguo mwathi wake akĩrora nĩ onaga mũramati ũrarũmĩrĩra instructions. No ũyũ wa gatatũ ahewe mwe ndarũmĩrĩire mawatho, ndekire kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, athire agĩthika nĩ tondũ wa itũmi ciake we mwene. Ũgĩtungata ta mũtongoria rĩ, nĩ ũratungata kũringana na mawatho na mĩtaratara. Ũgĩtungata ta mwendia wa nduka rĩ, ũgĩtũnengera kilo ya sukari na kilo ya mũcere rĩ, nĩ kilo kũringana na mũtaratara. Ũgĩtwenderia iria rĩa gũthima rĩ, nĩ iria kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ iria rĩna mũtu. Na hĩndĩ ĩrĩa ũreka motungata macio rĩ, we wĩha, wĩ mũtungati mwĩhokeku. Mwathani agĩtũririkania ũhoro wa ũramati, aratũririkania atĩ nginya ũhoro wa kũruta icunjĩ cia 10 nĩ ũramati atwĩhokeire, nginya ũhoro wa kũheana iheo citũ nĩ ũramati atwĩhokeire. Na nĩ kũrĩ na mawatho na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo, na nĩ atwĩrĩte wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Malakaĩ atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkũrutwo na gĩkũrutwo na mũtaratara ũyũ, na niĩ ngũcoka njĩke ũũ. Aisiraeli mangĩarogotire irio makĩria ma iria ciabataranĩtie, nĩ gũthũka ciathũkaga. Na kwoguo nĩ kũrĩ na maumĩrĩra ma maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga tũrehe icunjĩ cia 10 tũtekũruta nĩgetha nake Mwathani atuĩke wa gũtũrathima. Na kwoguo Ngai nĩ arenda tũgĩthiĩ na mbere na kũramata tũkamenyaga nĩ kũrĩ na moimĩrĩra ma maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga. Ũkĩrora athuri erĩ atatũ, nĩ tondũ wao kwĩhokeka aya erĩ, moimĩrĩra marĩ kũrathimwo na ũhoro wa kuongererwo, kunĩrwo maita. And so nĩ kũrĩ na consequences cia ũramati ũrĩa wothe tũkũramata. Waramata na kwĩhokeka nĩ kũrĩ na gũciarithanĩrio, nĩ kũrĩ na kũheo kĩheo, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Waramata ũtarĩ na kwĩhokeka onakuo kũrĩ na moimĩrĩra. Na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ narĩ korwo nĩ tũgũcagũra gũtuĩka aramati ehokeku, waya gũkorwo ũragĩte gũtuĩka mũramati mwĩhokeku, tondũ hihi ũraroraga ta ndungata ĩno yarĩ ya gatatũ, ũkarora ũkaira,
ukauga gakwa nĩ kanini no kamwe na koguo ndigukonjorithia nĩ gũkunĩkĩria ngũkunĩkĩria tondũ niĩ ndihana ta ng'ania no Mwathani arenda kĩu akwĩhokeire ĩmwe ũguo ĩmwe ũtuĩke mwĩhokeku. Mwathani agathi na mbere na gũtũririkania na gũtũringaringa. Ũmũthĩ ũyũ angĩtua gũkũigĩrĩra ratiri-inĩ rĩ, mĩaka ĩrĩa akũhete gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, nĩ ũkoretwo wĩ mũramati mwĩhokeku. Na Mwathani agũtũririkanagia ũhoro wa kũramata ndũtũraga tene na tene. It is for a time. Ndagĩka ciaku 90 cia mũbira ũyũ harĩa igathirĩra, ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩkĩte wa kũramata. No ũigĩrĩrĩki ũcio wĩho nĩ ũkauga nĩ atĩa wekire na kĩrĩa wehokeirwo. Na koguo Mwathani atũteithie atĩ ithuĩ tũtikũhana ndungata ĩno ya njira ĩkĩkunĩkĩria taranda, no nĩ tũgwĩtĩkĩra Mwathani agocerwo igũrũ rĩ maũndũ marĩa twĩhokeire. Hĩndĩ ĩrĩa mwathi wa mũndũ ũyũ acokire rĩ, akĩmũũria akĩmũtetia nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgũta na mũndũ ũtarĩ na maciaro, amũũragia atĩrĩrĩ, we ndungata ĩno njaganu na ngũtaru, githĩ nĩ woĩ atĩ ngethaga kũrĩa itahandire? Ndenda mũhari wa 27, wakĩagĩrĩirwo nĩ kũiga taranda yakwa bengi ta kururĩra kĩu. Wagĩrĩirwo nĩ kũiga taranda yakwa. Ũcio nĩ mũmwathi ũramwĩra ũguo. Tũgacoka harĩa Mwathani agũtũririkanagia atĩ thĩ nĩ yake na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Na koguo ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũguo nĩguo Mwathani aratũririkania atĩ kĩu wĩnakĩo nĩ gĩakwa, no kwa ihinda tu ngwĩhokeire. Na arĩkorwo nĩ tũgũthara mahinda, twĩtĩkĩre tũtuĩke ehokeku kũrĩa guothe Mwathani arĩtũigaga. Ngwĩraga andũ thĩinĩ wa service ĩyo ĩngĩ, nĩ ndĩronaga taranda ĩno ĩkĩaria. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ũhoro wa kwaranĩria kwa mũrori taranda ũyũ ũtarĩ mwĩhokeku, agĩcokia taranda o ũrĩa anengeretwo, nĩ ndĩraiguaga taranda ĩyo ĩkĩaria, ĩkera mwathi, niĩ korwo mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩrire kũneana ingĩciarĩte maita maingĩ. Mwathani arotũteithia atĩ rĩrĩa tũkaigua kũndũ tũrabatara kwĩhokeka, nĩ tũgetĩkĩria taranda iria Mwathani atũnengerete cituĩke cia gũciara. Tũtigakunĩkĩria, tũtikagiria taranda iria Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa andũ angĩ cikinyanĩre nĩ ũndũ wa gũkunĩkĩria. Atĩ ithuĩ tũtigatuĩka tiganĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ mũndũ warĩ aingĩre atuĩke mũmbirarũ. Hihi marũa make magĩtũmĩrwo ithandũkũ rĩa mũndũ rĩa marũa, akĩhingũra marũa macio, akĩona ũyũ nĩ mwana wa ng'ania na nĩ egũtuĩka mũmbirarũ, akĩmatarũranga na akĩmate. Na koguo nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩraga ta taranda ĩno, nĩ kũrĩ na mũndũ ugaga tiganĩ. Haha ndĩ tiho ingĩrĩ, no ĩndĩ Mwathani arotũteithia atĩ ithuĩ tũtigũtuĩka tiganĩ. Kĩrĩkanĩro kĩrauga mũndũ ũyũ ũtarĩ ũndũ ekire na taranda yake erirwo aikio na kũu nja. Ndikwenda gwĩciria ũrĩa Mwathani angĩka kana ũrĩa Mwathani ageka ndagĩka citũ 90 ciathira na arĩa matagakorwo mekĩte ũndũ. Na koguo twĩna ihinda rĩa gũcenjia maũndũ. Mwathani nĩ atũhete kanya reshuffle, twĩke reshuffle ya mĩbango itũ yothe, na nĩgetha tũtikanatuĩke a kwĩrwo we wĩ mũndũ mũgũta, we gĩthũngũ kĩraugaga wĩ mũndũ useless. Oro rĩu Mwathani atũhete ihinda, oro rĩu Mwathani atũhete kanya, rekei twĩtĩkĩre nuthu ĩno ĩngĩ yatigara ya mweri, no gũkorwo ndũroĩ atĩ ũrĩa watũheire wĩra nĩ ararora. No gũkorwo ndũroĩ kĩu wĩnakĩo nĩ kwĩhokerwo tu wĩhokeirwo. No gũkorwo ũraroraga ũkona tarĩ kawĩra kanini, no kaigua niĩ nĩ ngũkunĩkĩria. No nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũthare mahinda, rekei twĩaũre. Amwe aitũ tuonaga gũtuĩka aramati ehokeku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩna ngoro-inĩ. Atĩ ũngĩhokerwo mũndũ ndangĩkinyanĩra atuĩke kĩrĩa Ngai augire nĩ agatuĩka. Na ndera andũ a gĩthomo kĩu kĩngĩ,
niĩ nĩ ndehokeirwo kanoni na Canon niwe wanjĩkithagia interview nĩgetha nyingĩre thĩinĩ wa ministry. Nĩ arĩ na kĩhoto gĩa kũrũgama auge ndikwenda gũtungata na mũrutwo kana njoka thĩinĩ wa ũtungata, ngwenda mũndũ gata. No o niĩ oragia ciũria thĩinĩ wa interview nĩ ndekorire ndĩ moko-inĩ make. O niĩ ndokire kũbundithio nĩwe kana kũrutwo nĩwe, agetĩkĩra akainamĩrĩra nginya ngĩciande ciake, na nĩ niĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ũguo nĩguo gũtuĩka mũramati mwĩhokeku. Ũguo nĩguo gũtuĩka mwĩhokeku kũrĩ kĩrĩa Ngai akũnete. Ngai ndakamũria ingĩkanaga gũtuĩka kĩrĩa Ngai augĩte nĩ agatuĩka, no ĩndĩ nĩ ngagĩtuĩka, nĩ tondũ we nĩ arutĩte wĩra wake. Njĩrire andũ acio angĩ ona kũrĩa ndanakorwo itoĩ, ndanarũgama akangũma, ndanarũgama agathinĩkania, no kĩrĩa neka nĩ kũnyitĩrĩra na kũndeithia gũtuĩka kĩrĩa Ngai arenda nduĩke. Amwe aitũ nĩ tondũ wa wũiru, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ twanaga gũtuĩka ehokeku kũrĩ kĩrĩa Ngai anatũhe. Tareke hũthĩre mũhano witũ atumia. Rĩmwe mũtumia nĩ andĩkaga mũirĩtu wa wĩra na tũkanegena mũno, reke ndĩikie ho nani, na tũkanegena mũno tũkauga mũirĩtu ũyũ ndoĩ kũruga. Nake mũirĩtu tondũ nĩ aramenya mathĩna ũrĩa naguo na nĩ arabatara mbeca icio, akoya ka notebook ta gaka akandĩka ũrĩa mũcere ũrugagwo, ũrĩa stew ĩrugagwo, kairĩtu gakandĩka wega, gagakoragwo na kabuku gako, tondũ mũndũci nĩ aranegena, araumĩra wĩra ũtukũ na mũirĩtu ndoĩ kũruga. Ndĩrenda kũheana ngerekano ya maũndũ marĩa managiria twage gũtuĩka aramati ehokeku wa kĩrĩa twĩhokeirwo. Na tondũ mũirĩtu nĩ arandĩka maũndũ macio, mũthenya ũmwe wa mĩthenya, tondũ nake Ngai nĩ mwĩhokeku, mũirĩtu ũcio akaingĩra riko akaruga wali wa coconut, akaruga mũcere ũkarekania kamwe na nduma wa cindano, agacoka akaingĩra riko rĩu akaharĩria ga stew, agakaruga gakauma ũrĩa kagĩrĩire. Mũthuri wa mũciĩ ũcio agoka, mũthuri arũma tũirio, ririkana mũtumia ũyũ nĩ aranegenete, nĩ aracererwo nĩ gũkoma tondũ mũirĩtu ũyũ ndararuga wega, abocagwo gũka kũruga na we umagĩra wĩra thaa 3. Mũthuri wa mũciĩ ũcio agakinya akaihũrĩrwo arũma tũirio akauga cumbĩ wĩ sawa, tũmaguta nĩ twĩkĩre wega, irio icio nĩ nduge wega. Mũtumia tondũ nĩ twĩhokeirwo mũirĩtu wa wĩra rĩ, narĩ akauma gwaku athiĩ college ya catering, handũ ha gũthoma mĩaka 3 athome mwaka rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtigĩra competition, na ndũkwenda mũthuri waku akagwe tondũ tocio rĩngĩ, ũkera mũirĩtu kumanagia na rĩu nĩ ngũcoka gũka kwĩrugĩra. Kwaga kwĩhokeka nĩ tondũ wa kĩrĩa Mwathani akũhete. O rĩrĩa ũngĩateithia mũirĩtu ũcio, ũmwĩre nĩ waruga wega, ũmũthĩ ona ithe wa ng'ania nĩ auga irio icio nĩ njega, na mũirĩtu ũcio rĩrĩ rĩngĩ ateithĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mũirĩtu agagĩkonota, akamenya madam nĩ ngũgũtĩĩa. Ũkiuma Nairobi ũkagũthwo nĩ jam, ĩgakũgũtha ũgakinya Thĩka thaa 6 cia ũtukũ, na wĩrire mũirĩtu ndakaruge, waru ciaku ciĩ hau, minji ciaku ciĩ hau, mbembe ciaku ciĩ hau, nĩ ũrĩruga mũkimo. Na tondũ mũthũngũ augire a hungry man is an angry man, the hungry man agakorwo mũndũ mũrakaru mũno. Mũciĩ ũcio ũtukũ ũcio ndũngĩgĩa thayũ, tondũ tu gĩkoro kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ kĩgiririe ũtuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Kana nĩ ũretigĩra kũhotwo, nĩ ũretigĩra ndagatuĩke mwega gũgũkĩra. Rĩu rĩ, mũirĩtu na mũtumia rĩ, no ũrorĩrwo? Ithe ti mũtumia? Na kwoguo Mwathani atũteithie atĩ akorwo nĩ mũirĩtu wa wĩra, amwe aitũ tũtiamenyire gũkama tondũ wahutagia nyondo cia ng'ombe, ũkaigua thithi, ũkerwo gatĩ kau ndũkanaikarĩre. Kwaga gũtuĩka mũramati mwega wa kĩrĩa wĩhokeirwo. Ũngĩkanehokerwo mũndũ, toguo Canon ahehokeirwo niĩ na agĩtuĩka mwĩhokeku, na atuĩkĩte mwĩhokeku, tuĩka mwĩhokeku. Na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa Mwathi witũ agacoka,
worio nĩ ũkauga ndekire ũũ no. Mwathani arogĩtũteithia kanitha, mĩeri ĩyo ĩhĩtũkĩte tũtiroĩ, no ũmũthĩ nĩ twamenya atĩ twakũrogota, Aisiraeli ro kũrogota marogotaga, matiamenyaga nĩ kĩgeranio, na ithuĩ ũmũthĩ nĩ twamenya twakũramata, no nĩ kũramata tũrĩ na kũririkana atĩ mwene wĩra ũyũ nĩ kũrĩ na kĩũria agatũria. Mwana ũcio Ngai no agakũria kĩũria, tondũ nĩ waregire kũrũgama ũmũramate atuĩke kĩu Ngai endaga. Mwathani arotũteithia tũkĩyaũra macio mangĩragiriria tũtuĩke aramati ega mwaka ũyũ ũtanathira. Ngai nĩ aratũhe ihinda nĩgetha twĩcokanĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩmuone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Kĩmuone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ arĩa tũkũhota kũrũgama nĩgetha twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre hinya wĩtĩkio witũ na ciugo icio cia wĩtĩkio wa Nikea. Tũrĩ hamwe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo na mwaigire Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, na Ngai maumĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo, ningĩ mũthemba wake na wa thĩ-inĩ wa mũthamo ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ wa itũ makĩrathe, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru, agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wa itũ Pĩntio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa mwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩ aikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ, nake nĩ agoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ wa Mũriũ, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe wa tũrũmũ, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kũeheria mehia, ningĩ nĩ na muoyo ũrĩa ũgoka. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akĩrie kwambata. Abishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu, kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaria thayũ. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha.
kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo arĩa aganu watanie mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo nayo niĩ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ tũturĩtie maru kana tũkirĩte mbere ya Ngai rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ mothe. Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania ĩndĩ nĩtwĩthũkangĩtia na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru nĩtũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩtũkũhera kũna mehia maitũ tutherie na ũtũrekere mea mũrũguo ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na wĩra wĩinanĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na mamerekera kũrĩa mamwĩhokete na nĩmegũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe na aromũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma tũtegũthangania tũtekwĩhoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku na ũndũ wa mwĩrĩ wa mũrũguo thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka amũkũrĩ na kĩnini kĩa wĩhia wakwa kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩrĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo
ngoro-inĩ, therio nĩ ũrĩ. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani tũkiugaga: Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo. Kuhĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio na mwamũkĩre. Kristo nĩwe mwene igongona na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Kristo we muoyo tene na tene. Gatũrũme ka Ngai we weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai we weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Gatũrũme ka Ngai we weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, wĩikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩgetha ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩa gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũrĩ na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku, ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Karibuni, karibuni. Thakame ani
kia ngoro-inĩ therio nĩyorĩ. Ihoya rĩa mĩrongo ĩtatũ, ihoya rĩa mĩrongo ĩtatũ rĩa mbere, rekei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nĩtwarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgoci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũtũme rĩu na ũtũrathime, tũgagũtũrĩre na tũgatuĩke aira aku, na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kwa arĩa akuo. Amen, amen. Rĩu nĩ tũkwenda gwĩta andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na arĩa marĩ na mĩhothi ya ngatho, ũkai nĩgetha tũhoe tũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. tũire tana waerikana kuoyoya na iromo nĩ gũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria, kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa. Riganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũkwenda kũnyitanĩra hamwe na ndungata ici ciaku, aya ũgegetie ngoro ciao, ũkagegia mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mokĩte gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ matiganĩte marĩa ũmekĩire. Gatagatĩ-inĩ kao ndungata yaku mwarĩ wa ithe witũ Lucy agĩũka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũtwaranĩte hamwe nake kuma rĩrĩa mwĩrĩ wake watutuire agakoma thibitarĩ maita maigana ũna, na ithe witũ wa igũrũ wega waku ũgakorwo ũrĩ mũingĩ igũrũ rĩake. Rĩmwe agekora arĩ ruo-inĩ na agekora arĩ hatĩka-inĩ, ona rĩmwe gũgakĩa akoria gwakĩa ndore nakũ. No Ngai ithe witũ wa igũrũ, tondũ we wĩ mwĩhokeku, ũratwarana hamwe nake thĩinĩ wa rũgendo rũu rwarĩ rũritũ mũno, na ũramũhonokia kũrĩ mĩbango na ũrĩa caitani aramũbangĩire. Ithe witũ wa igũrũ, ũratũcokeria ndungata ĩno yaku. Ũkwenda kũnyitanĩra hamwe nake gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũmwĩkĩte ũũ. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nake akĩnyua ndawa, nĩ ũkoretwo arĩ hamwe nake rĩrĩa aikarĩte mũciĩ ta ũrĩa athĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe nake ona rĩu ahotete gũcokereria wĩra, na ũrĩa ũmwandĩkĩte ithe witũ wa igũrũ agakorwo arĩ so gracious kũmũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa akoretwo atekũruta wĩra. Rĩu ithe witũ wa igũrũ, tondũ nĩ oka gũkwĩra nĩ wega, amũkĩra igongona rĩake rĩa gũkwĩra nĩ wega na wĩtĩkĩre kũmũrathima, nacio ciĩranĩro iria Mwathani mũrarĩkanĩire nake na ũramwĩrĩire ũthiĩ ũgĩcikinyanagĩria. Wĩtĩkĩre kũmũrathima na ũririkane mũthuri wake, ona ũririkane mwanake wao ũrĩa maragũcokeria ngatho igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Mwathani ũthiĩte ũkĩmahotanagĩra. Kĩoe bamĩrĩ ĩno ya mwarĩ wa ithe witũ Lucy, nĩgetha Mwathani ũthiĩ na mbere kwĩgocithia na mũtũrĩre wao. Ona ndungata ici ingĩ ithe witũ wa igũrũ, arĩa marĩ na itũmi itiganĩte iria ciatũma moke gũkwĩra nĩ wega, kũrĩ mahoya marĩa Mwathani ũmacokeirie, kũrĩ ciama na morirũ iria ũthiĩte ũkĩringaga mĩtũrĩre-inĩ yao, ona mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciao na ciana cia ciana ciao, magakuona thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga ithe witũ wa igũrũ, na makona irathimo ciaku igĩtwarana nao. Andũ aya Mwathani moka gũkwĩra nĩ wega, andũ aya Mwathani nĩ moka kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra mĩhothi yao ya gũgũcokeria ngatho,
na wamũkĩre icunjĩ ciao cia ikũmi. Namo maũndũ marĩa ithe witũ wa igũrũ marĩ ngoro-inĩ ciao marakũmenyithia kũgerera kũrĩ magongona maya maruta ithe witũ wa igũrũ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga, ũtũũrie ndungata ici ta ndungata yaku Hana, ũrĩa ũgũtũũra ithe witũ wa igũrũ kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa irathimo iria mũrathimĩte nacio. Aya Mwathani ũmarathime, naguo wĩra wa moko mao ũtheremie, na ũthiĩ na mbere ũkĩũrũmagia. Aya twaiga nĩ arathime, na twaiga mĩtũũrĩre yao ĩgũtũũra ĩ mĩrathime. Nĩ twarathima ũtungata wao, na twarathima merirĩria ma ngoro ciao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Gũcoka andirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩyo ndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ngai tũhoe nĩ ũndũ wa maguta maya twaheo nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Lucy. Maguta maya Mwathani ndungata yaku Lucy atũhe nĩgetha tũmahũthagĩre kũrathimana, kũhaka andũ arĩa mangĩkorwo marwarĩte, kũhaka akristiano arĩa mangĩkorwo mabatarĩtio nĩ irathimo ciaku. Maguta maya nĩ marĩrathimaga indo cia kristiano thĩinĩ wa kanitha ũyũ, nĩ marĩrathimaga mĩtoka, nĩ marĩrathimaga biacara, nĩ marĩrathimaga ciana citũ cia anake na cia airĩtu. Maguta maya nĩ marĩrathimaga mĩgũnda, maguta maya nĩ marĩrathimaga nyũmba cia gũikarwo na nyũmba cia biacara. Nĩ twahoya rĩrĩa rĩothe marĩhũthĩkaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ndungata yaku amũkagĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Nĩ twarathima maguta maya nĩ ũndũ wa kũhũthĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you mwarĩ wa ithe witũ. God bless you so much. Rĩu tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũheo rwĩmbo rwa mũhothi, nĩgetha rĩu rũrũ nĩ tũkĩrũinĩte, rĩu mũngĩgĩtũhe rũngĩ no tũkene tondũ rũrũ tũrũinĩte na rũkarĩka. Mũtikirehe mũhothi mũkĩinaga. Sera igũrũ rĩamo na mathĩna moka rũgendo-inĩ nĩũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ndagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũcio ũtũmaga Mwathani tũrere igũrũ waguo. Ũcio nĩguo ũtũmĩte Mwathani ũtũhe indo na tũkona cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku ta gĩcunjĩ kĩa mũhothi. Mwathani twagũthaitha ũciamũkĩre, ũcitherie na nĩgetha ituĩke ũteithio thĩinĩ wa nyũmba yaku. Icio ũrĩa twatigwo nacio Mwathani ũrocirathima na nĩgetha ihote gũtherema nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ andũ arĩa angĩ magĩikara thĩ ũtigwo ũrũgamĩte. Yes. Mũrũ ithe witũ rĩu to gĩtwĩre ũrĩa wĩtagwo ngũkũhete. Wona mũtumia ũcio ũikarĩte hau mbere yaku ngũkũhete, niĩ ngugĩte wĩ mũrũwe.
Ũngĩmũrora na nyina wa Kamau nĩ mũgwĩciria ta mahanaine. Rĩu ndũgĩũke ũtwĩre wĩtagwo atĩa. Thank you. Rĩu tondũ nĩ ngũkũheanĩte kwene. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe. Njĩtagwo Kamau wa Njehia na tũthomaga kũrĩa Diocese ya All Saints etagwo St. Augustine Madaraka Church. No nĩ tũrĩ thamĩra mwena ũyũ, koguo matũnyita ũgeni nĩ tũrĩkoragwo na inyuĩ kaingĩ. Thengiũ mũno. Haha he mũndũ ũrakũmenya. Ũcio nĩ arakũmenya, no ige kũrĩa mwarĩ nake. Mwathani agocwo. Tũraruta wĩra na mũthuri ũyũ mĩaka 10 na kĩndũ mĩthiru. Kambuni yetagwo UAP. He was my former boss. Karibu sana. Thank you so much. Nikio ndũngĩhitha no wĩcirie wathiĩ handũ. Nĩtwamwĩra karibu. Nĩtwamwĩra karibu. Tukimũhũrĩre rũhĩ tukimwĩra karibu sana. Karibu sana. Tukoragwo na service 4. Ya mbere yambagia thaa 1, thaa 2, thaa 3:30 na rĩu ĩno nĩyo itũ ya mũico. Karibu sana kuma Diocese ya All Saints. Rĩu wagĩthamĩra gũkũ ũigue wĩ karibu mũno, and we are happy to have you. Thank you so much. Matangatho maitũ mweri wa gatandatũ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ũramati. Kũrĩ andũ arĩa tũngĩenda gũcokeria Ngai ngatho gatagatĩ-inĩ ka mwaka, please nĩ wega kwĩharĩria gwĩka ũguo, tondũ gũthiĩ mĩeri 6 is not all that easy. Kũgĩa ihinda rĩa gũka kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho. Kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ tũgakorwo na Revival Fellowship ĩrĩa ĩkambĩrĩria thaa 9. Koguo inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũthenya wa Sunday kuma thaa 9 tũgoce na tũthathaie Mwathani. Kiumia no gũgakorwo na harambĩ ya Diocese, tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Kiumia kĩa mweri 21 tũgakorwo tũgĩtungatĩrwo nĩ maithe, koguo tũthiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kanitha ũkoragwo wĩ mũhingũre rĩrĩa we ũngĩenda gũka kũhoya, na nĩ wega kũgĩa mweke rĩrĩa Mwathani akũhe. Ũngĩikara thĩ na mwarĩ wa ithe witũ Lucy, no akwĩre ũrĩa rĩmwe tuoyaga maũndũ tarĩ itherũ, tondũ nĩ arekorire arĩ ihinda rĩrarĩ iritũ mũno, but we want to thank God mwarĩ wa ithe witũ atĩ Ngai nĩ agũtungatĩire na agakũhonia. Gũkuona wĩikarĩte thĩ hau nĩ tũrera Mwathani nĩ wega. Ona inyuĩ mwĩ mũciĩ tondũ mũrĩ arwaru, nĩ tũrĩ na wĩtĩkio no mũgũcoka, tondũ haha nĩho Ngai amwĩtĩte. Koguo na inyuĩ mwĩ mũciĩ mũtikaigue mũrĩtwo nĩ hinya, nĩ tũramũhoera na nĩ tũramũririkana, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere kũmũtungatĩra na kũmwĩka wega. Mwĩ mahoya-inĩ maitũ maũndũ-inĩ me mothe. Nĩ tũkwenda kũririkania aciari arĩa mena ciana iria igĩrĩrwo moko atĩ igongona rĩa kũigĩrĩra ciana moko rĩgakorwo rĩrĩ kuo mweri-inĩ wa 8. Tũthiĩ na mbere twamwĩra rĩu nĩgetha akorwo wĩ mũciari wambĩrĩrie gũcaria maũndũ marĩa magĩrĩire, na akorwo nĩ ũraigĩrĩrwo moko wambĩrĩrie gũcaria mũrũgamĩrĩri na wambĩrĩrie kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Angĩkorwo nĩ waigĩrĩirwo moko na ndũrĩaga gĩathĩ, ĩtĩkĩra gũka ũnyone nĩgetha tũrĩkanĩre nĩgetha ngũcokie gĩathĩ-inĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa, nĩ ndigĩtie bagiti cigana ũna cia mũtu, koguo ndigĩtie mũtu na mbembe iria ndĩrarĩ nacio nyingĩ ndĩracitwara kwa mũhĩndĩ, ndĩracenjia tondũ rĩu ndĩrarigirwo mbembe ici andũ a taũni nĩ marugaga gĩtheri kĩa mbembe nyũmũ. Rĩu ndĩracicenjia iratuĩka mũtu, koguo ndĩ na mũtu mũingĩ. Angĩkorwo ndũrĩ na gĩa kũrĩa, please ndũkahũte, ũke obici yakwa ĩrĩ na mũtu, ndũngĩaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Kuma rũhonge-inĩ rwa ciana, tondũ rĩu hau nĩho ndĩ, no tũkũmenyithia maũndũ macio marĩ hau. Kuma rũhonge-inĩ rwa andũ ethĩ, nĩ tũkũmũmenyithia ũhoro wa maũndũ macio ma gũkũmwĩra nĩ kũrĩ mũcemanio wa andũ ethĩ na nĩ kũrĩ fellowship ĩkoragwo ĩrĩ kuo mũthenya wa Juma gũkũ ya andũ ethĩ. Kuma rũhonge-inĩ rwa atumia,
nĩ tũkwenda kũmũririkania ũhoro wa mahoya ma mũthenya wa gatatũ, na rĩu mũtiĩrĩgĩte gũka. Please, mahoya ma gatatũ nĩ manyu, na nĩ mũkũririkana kwaca arĩa amũre matha. Nĩwaigire nĩ mũrĩcemanagia nĩgetha mũhoe. Rĩu mũtiĩrĩgĩte gũka kũhoera gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ mũhoyagĩra mũciĩ, no mũtiĩrĩgĩte gũka kũhoera gũkũ kanitha. Koguo mũririkane mahoya macio marĩ kuo. Atumia arĩa mũngĩenda na mũraharĩrĩrio nĩ ũndũ wa enrollment, ũhoro ũcio rĩu nĩ ũrĩkĩrĩire. Kuma rũhonge-inĩ rwa mandagĩtarĩ, angĩkorwo nĩ ũkwenda kuona ndagĩtarĩ, please ũgerere harĩa hema-inĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tuoka haha ngwatanĩro cia matũũra, nĩ tũkwenda kũmũringĩrĩria. Amwe nĩ njũĩ tũtihotaga gũka, no nĩ wega ũkorwo nĩ ũrĩ itũũra rĩrĩa wĩnyitithanagia narĩo. Kĩrĩa kĩratũma ndĩmwĩre ũguo, tondũ nĩ tũkuĩrĩirwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jacqueline Wambui. Jacqueline Wambui athamĩire gũkũ Thĩka, no athama no ciana ciake atũheire ithomage hamwe na ithuĩ. Nĩ ndĩraiguire atĩ rĩmwe nĩ okaga Gĩkũyũ, no rĩu ndingĩkwĩrania hana atĩa. Na ndageria kwĩyũria nĩwona atumia nĩ mwambia kũrania nũ ũcio. Rĩu tondũ aingĩ matimũĩ. Rĩu aikaraga haha nyũmba ĩgwĩtwo Ink House. Aikaraga haha White House hau mbere. Rĩu arwarire thikũ 2, na ya gatatũ akĩambĩrĩria kuga nĩ araigua akĩaga rĩera, akĩguthũkio thibitarĩ, akĩhurũkio nĩ Mwathani. Tũkamũhurũkia mũthenya wa Friday haha Makũyũ, atiga mũthuri wake na twana na ciana 3. Kairĩtu kao ka mbere gathomagĩra Ngĩnda Girls, kairĩtu kao ga kerĩ karĩa gatũmĩte ndĩmũmenye nĩ gaitũ ga Sunday School. Koguo kairĩtu kau nĩko gatũmĩte menye mamu wao nĩ akuĩte, tondũ rĩu tiganĩko, rĩu ndingĩramenyire mamu wao nĩ mũkuo. Na marĩ na kangĩ kanini karĩa ge kindergarten. Tũthiĩ na mbere kũhoya nĩ ũndũ wa family ĩno. Mahoya na ma kũharĩrĩria mathiko nĩ marathiĩ na mbere hau nyũmba ĩyo ĩgwĩtwo Ink House. Ngai angĩkũhe mweke ũthiĩ oro kuo, nĩ tũgũkena tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ. Nĩkĩo ngũmwĩraga, please, woka gũkũ Thĩka, tiga gũikara wĩ wika, wĩnyitithanie na itũũra rĩmwe, nĩgetha in case no kũgĩe ũndũ ũkũbatarania, nĩ kũrĩ andũ makũrigicĩirie, andũ arĩa mangĩkũmenya. Nĩ kũratuĩka arathomaga rĩmwe Makũyũ tondũ nĩ kuoimĩte, na rĩrĩa rĩngĩ agathoma gũkũ. Na nĩ mwĩ rĩmwe Gĩkũyũ nĩ kĩoigire kĩng'uru mwana ena ũ. Ũkerwo ena ũ? Ena kĩng'ethũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ena kĩng'uru. Rĩu wahota gwĩkora ũkĩgucanĩrio na gũtirĩ mũndũ ũrenda kuga wĩ wake. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau no ũrĩre. Please ndamũthaitha, rĩrĩa wagĩa na mweke wa gũthiĩ mahoya, ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na andũ arĩa angĩ, tondũ ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũthia, nĩ njũĩ rĩmwe nĩ tũragerera mahinda-inĩ maritũ, and especially thĩinĩ wa mĩciĩ, no nĩ ngũmũthaitha, please rekei tũtige kũgerana ngero. Nĩ mũkũririkana kĩci ĩrĩa ĩrekĩkire harĩa Kĩganjo, mũthuri mũnini mũno araitĩrĩria mũtumia wake maĩ ma betiri, na araitĩrĩria ciana ciake 2, nake aracoka areitĩrĩria. Please, ũngĩigua nĩ kwarema, kaba umagare oro ũguo na magũrũ. Twaragĩrĩrie nĩ umagarire, no ti twaragĩrĩrie wĩ thibitarĩ kana wĩ mocarĩ. Rekei Mwathani atũteithie gũkirĩrĩria na gũkiranĩrĩria, gũtirĩ mũraika, kũrekanĩra. Na ũngĩkĩigua rũgendo rũu nĩ rwaritũha, tafadhali oya magũrũ umagare, ũthiĩ wĩ mũgima, no ndũkae gũthiĩ wĩ ithandũkũ, kana ndũgathiĩ wĩ mũrwaru, ndũgathiĩ ũgeretwo ngero. Please, Ngai atũteithie nĩgetha tũhote gũkiranĩrĩria na tũhote gũthiĩ na mbere tũtungatanĩire. Ũka Kevin. Rĩu nĩ mũkũririkana kwĩ hĩndĩ tũratũmĩirwo mũirĩtu ũgwĩtwo Grace, ithe mũtikũmũririkana. Rĩu Grace rĩu agĩthiĩ, kũrakĩoneka no batarĩte gũturĩini ũngĩ. Rĩu ndareherwo mwanake ũyũ egwĩtwo Kevin, etagwo Kevin Wawerũ, nĩ mũrutwo kũrĩa cukuru witũ wa Bishop Njũgũna Academy Training College, arathomera ũtungata. Rĩu arĩ hamwe na ithuĩ for the next 2 months. Rĩu koguo mwamuona agĩcera matũũra-inĩ, agĩcera cell group, mwĩtĩkĩre kũmũnyita ũgeni. Nĩ mwamwĩra karĩbũ? Rĩu oka nĩ mũkũigua rĩaragia. Rĩu ndamwĩra aria haha nĩ mũkũriganĩrwo, no rĩu nĩ egũka na kũu. Na karibu sana Bwana Kevin,
ũgĩtungata hamwe na ithuĩ. Ndakinyia hau, tareke njũrie, nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũthiĩte na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũramati ũmwe ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai nĩ wa ciana citũ cia Sunday School. Na nĩ mũkũririkana nyũmba ĩno ĩ haha twakaga nĩgetha ciana citũ cione gwa gũthomera, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na tũmĩcemanio tũnini thutha wa gĩthomo gĩkĩ. Andũ arĩa mũrĩ a prophetic group ya Amos, rũgamai. Amos, mũraithe witũ chairman wa development nĩ wakĩona andũ aku erĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ na Sos Peter ũrĩa wĩ harĩa, acio marĩ erĩ nĩ aku, koguo twarĩkia gĩthomo ũmoe. Sawa sawa, hũrĩrai acio rũhĩ. Andũ arĩa mũrĩ a Zakaria, rũgamai na igũrũ. Zakaria, mwarĩ wa ithe witũ Jane, ndwakĩona mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũngĩ, ũcio hau. Yes, thank you. Mũhũrĩrei rũhĩ. Andũ a Ezra, rũgamai. Ezra, acio nĩ aingĩ. Ezra, na ndirona Wycliffe gũkũ. Esther, good. Esther, nĩ wona andũ acio othe? Nĩ ana, ithe ndwamona? Sawa, ikarai thĩ. Esther nĩ agũcemania na inyuĩ. Andũ a Habakuku, mũnabii Habakuku. Ona ithe wa Maina ndiramuona gũkũ. Ithe wa Njeri ndiramuona gũkũ, Mr. Kahara. Ekũrĩa igũrũ. Haya, mũkĩmwĩre mwarĩ wa ithe witũ nĩwe wa ngurubu yake. Thank you, ikarai thĩ, mũhũrĩrei rũhĩ. Jeremia, andũ a Jeremia. Patrick eha. Maitũ nowe, Patrick mũtongoria waku eha. Rĩu to ndanoka rĩ, we mwarĩ wa ithe witũ ikara thĩ, ekwenda nĩ egũgũcaria. To ndanagĩũka rĩ, rĩu nĩ gũgĩũka nĩgetha ndĩmũneane gwake. Yes. Andũ a Isaiah, ũcio wĩ thutha waku, Rafael, nĩ wamuona Sara. Yes, thank you. Mũhũrĩrei rũhĩ. Hosea, andũ a Hosea. Paul, nyina wa Wanjirũ na mwarĩ wa ithe witũ ũcio githĩ ndwamona? Githĩ ndwona harĩa maikarĩte strategic? Maitho maku matigathiĩ hangĩ, makorwo marĩ harĩo. Thank you. Mahũrĩrei rũhĩ. Haya, Hosea. Acio nĩ Hosea, yes. Danieli, akorwo wĩ wa Danieli rũgama. Danieli. Ona mwene Danieli ndarĩ kuo. We nĩ wateithĩka. Thank you. Andũ a Hagai, mũnabii Hagai rũgamai. Onawe mũtongoria waku ndarĩ kuo. Thank you. Haya, andũ a Nehemia rũgamai. Nehemia. Rahab, na Anita, ucio nĩ waku. Aya, mũhũrĩrei rũhĩ. Thank you so much. Thank you. Acio no marĩ kuo na nĩ twakena. Angĩkorwo ngurubu ona ĩmwe tiga mũrũ wa ithe witũ ta rũgama. Angĩkorwo ndũrĩ ngurubu ona ĩmwe waigua ndagwĩta ta rũgama. Angĩkorwo ndũrĩ orona ĩmwe, haya tiga, haya. Akorwo ndũrĩ rũgama, akorwo ndũrĩ. Akorwo ndũrĩ rũgama. Jane Laban, rũgama. Andũ acio nĩ ndakũhe. Githĩ ndwamona marĩ othe? Acio nĩ ndakũhe. Rĩu wĩke na ũrĩa ũkwenda. Thank you. Mahũrĩrei rũhĩ. Thank you so much. Rĩu mwathiĩ mũthiĩ na wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũrũgame na igũrũ, tũrore mũtharaba wa Kristo. Mathĩna maitũ mothe, mawĩra moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Shaitani, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Rĩu nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai nĩgetha amũgitĩre na amũmenyerere. Mwathani witũ aromũtirĩra gĩthithi gĩake nĩgetha eherie nduma ya mũthemba wothe mbere ya makinya manyu. Kũrĩa guothe mũgũthiĩ, Mwathani aromũtũngia mũnyaka wake, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie
na aromutua kiria gitari mundu ungihota kumutua. Mawira-ini maria mukwambiriria na maria mukuruta kiumia-ini giki, Mwathani arotuma muone umithio thiini wa mawira na motungata macio mothe. Na Mwathani aromuteithia gutuika ehokeku thiini wa uramati uria Mwathani amwihokeire. Kwanyu micii, mawira-ini maria murutaga, mihango yanyu ya oro muthenya, thiini wa mĩĩrĩ yanyu, ona thiini wa utonga wanyu, Mwathani aromutua aramati ehokeku, aromurathima na aromutua ndungata icio igĩrĩ iria ciarĩhirwo mũcara nĩ tondũ wa gũkorwo irĩ njĩhokeku. Mwathani arothie na mbere kũmũrathima. Aroririkana family ya mwarĩ wa ithe witũ Jacqueline, nigetha hĩndĩ ĩno ĩrĩ nditũ mũno kũrĩ mũthuri wake hamwe na ciana ona andũ a family. Ngai athie na mbere kũmahoreria na kũmomĩrĩria. Aromũririkana inyuothe arĩa mũgũkĩte, ona inyuĩ mũremirwo nĩ gũka mũrerorera na mũrarũmĩrĩra service mũrĩ kwanyu mĩciĩ, na mũno makĩria inyuĩ mũtutuĩte mĩĩrĩ na mũkaigua ũru, inyuĩ mũrathie na mbere kũhona, inyuĩ mũrathie na mbere kũnyua ndawa, na kũgerera kũrĩ wĩtĩkio ũrĩa mũnene mũrĩ naguo, o ta ũrĩa Ngai araringĩire ndungata yake Lucy kĩama, na rĩu nĩ acokete nyũmba-inĩ yake. Ona inyuĩ aromũririkana na aromũkinyĩria mũthenya wanyu ona wanyu wa gũcoka thĩinĩ wa nyũmba yake. Mwathani witũ aroririkana mũrũ wa ithe witũ Jamũrĩki wa Kahiũ, nigetha hĩndĩ ĩno arathie na mbere kũnyua ndawa arĩ mũciĩ. Wega waku Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nake. Ngai akĩmuoe moko-inĩ make nigetha amũtware na kũrĩa guothe mũkumagara. Mwathani aromũrathima, naguo ũhoreri wake Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu inyuothe na gwĩciria kwanyu nakuo, nigetha mũtũre menyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa hamwe na inyuĩ na kĩrotwarana hamwe na inyuĩ kũrĩa guothe mũgũthiĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ai witũ Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo.